Damo introduce oro hanini na nenyuma na bairo njega ndiko ya bairo yakwa ya sakwa ya githie. Alright. Ole damiona. Na tuko na msichana hapa. Ningependa tu ajitambulishe. Haya. Dada yetu. Acha nikufungulie microphone. Sai. Yes, wewe unaitwa nani? Naitwa Diana Angano. Nilikuwa nakaa Viga kwenye mamangu aliniacha. So nikamaliza shule 2017 form 4, that is Diana Angano. Yeah. Kutoka Vihiga. Yes. Diana. Mama mara ya mwisho kuonana mlionana naye ukiwa miaka mingapi? Miaka 2 na nakumbuka bado niko na memory mara ya mwisho nikimwona. Ilikuwa usiku. Na baba anaitwa nani? Agri Msera. Agri. Musera. Yes. Musera. Sasa hii ilikuwa mwaka gani? Sikumbuki. Ukiwa na wewe kuzaliwa ni mwaka gani? 98. 1998. Kwa hivyo kama hii ilikuwa 98 basi wewe kuzaliwa ni 1996. Nilizaliwa 1998. 98. Na wakati mama alikuwa anaondoka kama ulikuwa 2 years, then ilikuwa 2000. Na ilikuwa usiku. Hiyo ni mara ya mwisho kumuona. Ilikuwa usiku. Nilikuwa kwa room. Hizi mlango kuna hivi lines. Nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa usiku. Na nilimuona akichapwa na my aunts na nikaona tu alikuwa akibleed forehead. Alikuwa anachapwa na your aunt? Hiyo ndio mara ya mwisho nikimuona. Aunti wangapi? Walikuwa 2. Na baba alikuwa wapi? Sikumbuki juu nilikuwa kwa room na I think ndiye aenda niache ni kama walimdinai mimi. Sidhani kama alienda akaniacha kwa kupenda kwake. Ni vita. Wewe uliona tu huyu mama amechapwa? Niliona damu. Nilikuwa mdogo. Nilikuwa nalia, nilikuwa kwa room, nilikuwa nalia. I think ni kitu tu maybe walimchapa ndiye aende, sijui. Juu alienda na ndugu yangu mdogo. Huyu ndugu anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Gregory Lubanga. Lubana. Hiyo ndio nakumbuka mara ya mwisho nikimuona. Then sasa mama ndio anaitwa Ann Wangui. Wangui. Kutoka Nakuru. Najua Nakuru County. Na alikuwa na kijana anaitwa Gregory Lubana. Lubana alikuwa mdogo wako ama mkubwa wako? Alikuwa mdogo. I think alikuwa bado ananyonya. Sasa tangu siku hiyo? Sasa tangu hiyo siku usiku nikimuona, sina memory nyingine tena. Sikumuona tena. So ni kama alienda, walinificha akienda, ama maybe alienda. Na baba alikuwa wapi? Ako Viga. Nakumbuka nikiwa form 3, juu babu yangu alinisomesha hadi form 2 na akaaga dunia. Hata kwa birth certificate ni jina ya babu, then mother's name ni not applicable. So nikiwa form 3, nikauliza ni mlevi, babangu huyo ni mlevi. Then kuna siku nikamuuliza kuhusu mamangu. Alinigombanisha, akaniambia kwani sina asanti, sijui story tu mingi. Sasa nikakuwa tu traumatized. Sijaikuwa na peace. Nikimaliza form 4 2018, nikauliza those aunts. Nikataka kujua whereabouts za my mom. Pia the same. Wakaanza kusema sina asanti. As in, nitoke niende nioleke ama nimtafute na mbali. So that's when nilitoka Viga. Nitakupatia handkerchief kwanza, si ndio? Thĩinĩ wa studio cia Kameme FM twĩna mũirĩtu ũgwĩtwo Diana Angano kuma kũrĩa Vihiga. Aciarĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo Ann Wangui. Na Ann Wangui nĩ athire na kana getagwo Gregory Lubana.
na mũndũ gwĩtwo Anne Wangũi nĩ bara wahũrirwo bara njeketa uthi kũrĩa Vihiga na ũgĩkiumagara ũgĩgĩtiga mwana, koguo we understand. Rĩu rĩ mwana gũkũ nĩ anenehire, mwana no mateso kwagagio ta maĩ meirũtũ. Rĩu no nyende weyumĩrie andũ a mũtumia ũyũ kũrĩa mũrĩ, andũ a mũtumia ũcio gwĩtwo Anne Wangũi kũrĩa mũrĩ na Anne Wangũi mũnjĩre kũrĩa mũrĩ, tondũ mwana ũyũ nĩ aramũbatara. Agwĩtwo Diana Angano, na nĩnjũĩ andũ a kũrĩa Nakuru County nĩ mũranyona. Na nani alikuelezea kuhusu hii program? Nani alikuelezea kuhusu hii program? Nilipost, ilikuwa lini? Nimekumbuka. Nilipost Facebook kwa group fulani. Ya ukaelekezwa. All right, asante sana. Ni wako na our food soldiers everywhere. Our food soldiers Njanjo makoragwo me group-inĩ ciothe. Ndonire nginya group ĩngĩ gwĩcia nĩ ya kũrĩa bũrũri wa Greece. Makiandĩka na magĩnitagi hau Man Nyari na Njanjo. Rĩu koguo they are everywhere. Thank you so much and may God bless you. Rĩu twĩna mũirĩtu gwĩtwo Diana Angano na haha. Na tũretha andũ ao angĩkorwo nĩ mũranjigua kũrĩa Nakuru County, mũtumia wetagwo Anne Wangũi wahũrirwo nĩ sister cia mũthuri bara njũru mũno, ũkĩrwo umagare na karĩa ũtuĩte. Ũgĩkiumagara rĩu rĩ thĩna nĩ atĩrĩrĩ, mwana rĩ nĩ atigirwo na nĩ anehire. Ta njĩra kũrĩa mũrĩ, no nyenda mũigire thĩinĩ wa Facebook ya Man Nyari hau mũthiĩ mũnyandĩkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo inbox kana he namba hau, ũthiĩ ũnyandĩkĩre message ũnjĩre agĩkorwo wena any information. Sasa Diana, ningependa tu uongee na hawa watu. No mbere yo ndĩrenda gũkũririkania atĩ Haulu nĩ makũharĩrĩirie Probox, nawe nĩwe ngũhũrĩra thimũ 845 tũtigĩtio ndagĩka nini. Ũingĩre thĩinĩ wa Haulu kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 77892 account name, wandĩke rĩtwa ka ũcoke wĩkĩre bid yaku. Bid nĩ kuuga kũgũra mbeca cigana, ũcoke harĩ ha amount wĩkĩre ciringi 40. Bas ũcoke rĩu we weterere maũndũ maku maikare mechone. Ndĩrakũhũrĩra thimũ na ndũkage kuoya thimũ ta clear. Nĩ ngũkũhũrĩra thimũ. All right. Farmhold Ventures makĩrĩ gũkũ na mena broti harĩa handũ hetagwo Masinga. Rĩu Masinga rĩ broti ya 50 by 100 marakwenderia igana, ũkaigĩrĩra 50 icio ingĩ ũrĩhage oro kahora. Ndĩrenda ũhũre namba ĩno 0703 554433. Ũguo nĩguo ndĩrenda wĩke na ũmarĩrie na kuona mũgũnda ni every Wednesday and Saturday. Atadhi mwena ũrĩa ũngĩ my brother nĩguo Diana yarie. Diana, ningependa tu uongeleshe mama, uongeleshe your brother Gregory Lubana, si ndio? Hiyo miaka ni mingi na Mungu atakupea amani, si ndio? Na si utapata mama, utafurahi aje. Hata huwa nasema hata nisipompata maybe kitu ilimfanyikia. Nisipompata mbora nijue kwao, hivyo nipatane na ndugu yangu. Azin nijue kama alikufa alizikwa. Hajakufa. Sasa mambo ya kukufa sasa inatoka wapi? Watu wengi wameninini. Wanakuambia ati amekufa. Wananiambia all those years. Ati labda alikufa. Angekuwa alikurudia. Ni uongo. Wewe nataka ukue na hii imani ya kwamba yuko hai. Amen. Si ndio? Muongeleshe, na kwa maana tunamuongelesha kwa maana yuko hai. Muongeleshe, mwambie mimi naitwa Diana, mwambie. My mom Anne Wangũi, mimi ni mtoto wako, naitwa Diana. It's been hard living without you, mom. Naomba kwenye huko unitafute tu tupatane. Naomba Mungu sana. Na Gregory. Tupate. Nawe ndugu yangu Gregory Lubanga. Nakupenda kama ndugu yangu. I forgave you. Sijui nilikuwa mpango ya Mungu, lakini niko na imani. Nimekuja hapa na tutapatana. I really miss you and I need a life with you. Right. Sasa nataka uinue mkono juu ya right. Si unaombanga Mungu. Mwambie unataka kupatana na watu wenu. Inua mkono. Yuko hapa, mwambie Mungu, mwambie. My Father, the maker of heavens and earth, oh dear Lord. Nakuja mbele zako saizi. Tuko mbele yake saizi.
mwambie go straight, mwambie sasa nataka hivi na hii na hii. Mungu, nataka unisaidie unipatanishe na my mom na ndugu yangu. Basi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Basi. Amen. Sasa mimi najua kwa imani tutampata mama. Tunapata Lubana. Tunapata kina shosho, kina uncles, kina aunties. Mahali utakuwa unaharakishwa hivyo. Si ndio? Haya, kwa hivyo ubarikiwe na utatoka. Details utaacha, so we will call you. Sawa. God bless. Amen. Haya, ucio ni mundu ugwitwo Diana Angano na aretha mamu wa mundu ugwitwo Wangui. Ano Wangui wakura na ikura ni ari na kana getagwo Gregory Lubana. Njui andu ni maranjigua akuria na Nakuru County. All right. Riu ri ndirenda gukuririkania ate muthenya wa umuthi tuna mbeca ciaku ciringi 1000 ciringi 100 andu a mbere atatu ni twa manengera turenda kwamba kunengera angi ningi atatu we niwe ndenda uingire thiini wa M-Pesa paybill number 303080 account name wandike ritwa kameme amount wikira igana rimwe ni ndirenda maundu maku maikare mechonjo na ningo kuhoera Ngai we na thina mwike divorce divorce ane na thina tondu thina reke ndimwire ni muru kwigui thina ungewira washa ndugitiga no ukanirio ni Ngai. All right. Thina ni wonaga nginya ringi mucii mwathie mundu uria wina kanyamu kaingi na niwe ukihoithagia so niwe ukihoithia tondu ona ni aroneka tayo na Ngai makioaine inyue ayange muko mweriko mugithambia indo na mugikuaga ciana cia magiukire mena indo na mugituagira makorofea no imagine nginya we mukuru na niwe urerwo hambe muti iguru umatuire makorofea inde mwere thina ni muru kwigui na Ngai ni acokaga akaririkana mundu na nginya we point yaku ndingikuo no ritu we bokire we nyina wa ng'aniarie na ringi umana point no tondu wina ini uroneka we riu nduri undu ungiuga wa bata na igwe nginya gukuhoithio ni ndurendwo uhoithie tondu we ni uronania nginya na Ngai mutire wamenyana tondu wa Ngai arokwehereria thina thini wa ritwa ria Jesu riu ri haya ndenda wiki oguo ndenda ukumithie thina githemba giki ni kuri andu 10 riu thaici Saturday mambirie mabiacara mao ona ciringi 300 no igukwamure uria ndenda wike ndenda uigana riaku uingire thiini wa M-Pesa paybill number 303080 account name kameme amount ciringi 100 no kana niwe amanga ndore agukorwo nginengera mbeca 10 people ngirikia na maito wi haha riu gukorwo ni ingi ngihurira andu maigana ona teka uguo ndakwira 303080 all right mwena uri ungi tuthie riu ri nyina wa andu nakwirire kanyamu gaka niko karagia riu ri uhana atia ni ndi mwega Ngai namenyereire kuma kwirigana ndaimire guku na ngikinya wega nda kieni na riu kieni ri kieni kuhana atia kieni no riwa na ng'ara tanjira we witagwo kwanja njitagwo Rose Wanjiru Kariuki Rose Wanjiru Kariuki Wanjiru Kariuki kuma kieni handu hetagwo Bereview itura ria kwa Njagi Bereview mai ni mokire Bereview ni kuri mai no ti maingi mundu witagwo uria wa Kenya ite ni aratindikanirie na uhoro ucio that guy is a hero mundu ucio ni aratindikanirie na mai maraheanwo ndobori ni thirikari thutha wa guikara since 1984 Kenya ite gutire kwagia mai na Ngai akirero mwega na no mbeca kiriagwo tau guku no Ngai nĩagĩtũteithia riu ri utamba unjiri atiri wahikitio nu ni Kariuki na witagwo wa Kariuki to niguo kibande kieri aba itetagwo Kahariri Kariuki ri gwao kwariko kwari Kirinyaga
gathigiriri Kariuki ucio wakũhikĩtie ciana mũkũgĩciara cigana twaciarire ciana 6 we wethaga ciana rĩu ciana iria wethaga nĩ irĩkũ njaragia ciana cia first born yakwa cia first born yaku etagwo Man Nyari Kariuki first born iyo yaku rĩ Man Nyari Kariuki rĩ wathire atĩa Man Nyari Kariuki okĩte gũkũ Nairobi kwĩ my brother nĩ kũrĩ kambuni ya ndwano arĩkia agĩũka kwĩ my brother gũthondeka ndwano o kũu gacagaca-inĩ magĩkĩona na mwendwa wake o magĩthondeka ndwano na agĩtuĩka kũhika agĩtegwo na ndwano o icio na akĩhika na magĩgĩikara maikarĩte makĩgĩa ka first born kau kao getagwo Wambui ndiũ ũrĩa gwathire na kũu magĩgĩũka moka makĩgũra ndarutaga wĩra hĩndĩ ĩyo kũrĩa kwa mahũa Solar Flowers magĩkĩngora magora magĩkĩnjĩra ũrĩa gũkĩhana niĩ tondũ ndĩ mũkombori wa nyũmba Njeri rĩu agĩũka na mũthuri wake hau nĩho ndoneire mũthuri etagwo Peter Ndung'u rĩrĩa magĩũkire rĩ magĩkĩhe rũgano rĩ atĩ anga nĩ mahũrwo rĩ mahũrwo nũ anga nĩ na kũu kwao nĩ njangiri kũu kwao kũ ndaca njangiri no ciũkaga ona rĩu ngĩkĩmahe gwa gũikara ngĩkombora kanyũmba tũgĩikara nao mĩeri 3 rĩu niĩ kũringana na ndonire condition rĩ ngĩra Njeri atĩrĩ Njeri ndirona wega ũcoke na kũu tondũ andũ acio ndimoĩ waikara kũndũ kũrĩkũ gũkũ niĩ ngĩthiĩ wĩra tondũ agĩthiĩ na shift ndathiĩ wĩra ngĩmatigĩra tigiti rĩ ndakorire nĩ mathire ritho no mũthĩ Njeri na mũthuri wake na kana rĩu kau kao karĩ kanini ka first born Wambui nĩ megũciara kangĩ thutha wa gũikara getagwo Rũciria Wanjirũ rĩu kau niĩ ngĩtwo hĩndĩ ya mathiko rĩ mao ningĩ Njeri nĩ ahurũka na niĩ ndikũmenya ndwari yake na mokire gwitũ kĩndũ Wednesday magĩũka na mũthuri ũngĩ mũthuri ũcio wa Njeri makiuga Njeri nĩ ahurũkire na nĩ mararĩirie mathiko marĩ ma Thursday rĩu niĩ tondũ ndiakĩrĩ kũu mũiga gwitũ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Bondeni nĩkuo mũciari wakwa arĩ mama magĩkiuga Njeri nĩ ahurũkire na agathikwo rũciũ magĩkĩrwo nyina ndarĩ gũkũ rĩu my brother nĩ agĩcario oke andehere riboti nĩ agĩũkire akĩngora kũrĩa kwa Solar Flowers agĩkĩhe ũhoro ngĩmũũria atĩrĩrĩ Kĩng'arũ kũngĩhoteka atĩa mwana wakwa nĩ arwarire na akue na macoka mathondeke mathiko magũthika mwana mũthenya rũciũ na gũtirĩ mũndũ witũ ũĩ ndiũmere atĩrĩrĩ ndauga mathiko macio matigũthikanwo nginya bamĩrĩ itũ ĩke atĩ imenye nĩ twagĩcokanĩrĩirie tondũ niĩ ndiakĩrĩ na hinya aya magĩcokanĩrĩrie ũyũ rĩu nũ mũndũ brother nĩ mwega nĩ kwega Man Nyari ũyũ nĩ your son step son ya my sister wakwa nĩ ahurũkire rĩu no igua tũgĩkĩharĩria mathiko tũgĩũka na gũkũ rĩu ndeia twakinyire kũndũ gwĩtagwo Kikuyu tũkĩrwo ngari citũ itingĩingĩra kũu nĩkĩ nĩ ũndũ nĩ gĩthaka-inĩ tũgĩkĩrarĩrĩra ndeia tũtiakinyire mũthenya ũcio twarara ndeia rĩ tarokire kĩndũ kuma thinacara nĩ njĩrarĩ ndaihu mũno tondũ kũrĩa twaumĩrĩire ndonire haha gataũni ndaumĩrire getagwo Kamangũ tũkĩamba Togo na kuma Huti-inĩ tũgĩthiĩ ngurunga harĩa ĩtagwo kũu ndacarĩ kwĩ ngurunga hau ĩhoyagĩrwo nĩ andũ a Ngai gwĩtagwo mwanya wa rũhuho ndiũĩ hau nĩguo kũu tondũ
my brother mathire makĩhũrwo mbica kũu. Rĩu reke gĩkwĩre ona kũu mwageragira atĩ anga gĩthaka-inĩ mathondekirwo bara cia rami. Wathondekirwo bara cia rami haha Kamangũ rĩu akĩrĩ ndagĩka. Rĩu mathiko nĩ mwathikanire. Mathiko rĩ nĩ twakĩrĩambire gũkĩrehe thĩna tũkiuga tondũ andũ aya matirĩ moka mũciĩ rĩ tũtigũthikana twenda gũkua mwĩrĩ witũ. Mami wa mwanake ũcio akĩrehe thĩna mũno kũndũ twathire gwĩ cibu wa itũũra rĩu my brothers. Gwĩtuĩka nyina akiuga kwandĩkanĩrwo nĩ egũka kũracia na twathiĩ na ciana icio nake no eitire. Cũcũ wao. Mũkĩona rĩu handũ ha kwĩita. Tũkĩona rĩu handũ ha ngerwo ĩgereke rĩ. Reke ithuĩ tũgĩke family rĩu niĩ nĩ ndĩrakĩaria. Nĩ ndikĩhotekire tondũ rĩu ona gũtũkia mũno ndakorire mwana wakwa rĩu ndĩtwo thĩ ta mbũri. Matikũmũtwara mocarĩ akometio nyũmba. Ta mbũri. Ta mbũri. Rĩu horera oro ũguo. Tũgĩkĩandĩkithia my brother makĩandĩkithia. Horera ũguo maitũ. Rĩra gũkũririkania atĩ farm hold thaa ici kũharĩirie broti mwena wa kũrĩa Masinga 50 by 100 na thogora wa ciringi 1,000 ũraigĩrĩra 50 ciringi ũkarehaga oro kahora na 600. Ndĩra ũhũre namba ĩno tondũ broti citigarĩte nini 0703 55 44 33. Maũndũ maku maikara me chonjo. Si andũ nĩ manyita ũhoro ũcio rĩu me chonjo. Rĩu ndĩrenda we wĩke we nawe ũrathikĩrĩria. Mbeca twĩ nacio na ndĩrenda gũkũnengera ciringi 300 na tũkĩrĩkia na maitũ agĩtũhe ũhoro wa wĩho wa kĩeha mũno. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa M-Pesa paybill number ũgerie nĩ tondũ we ing'otore nĩwe cietereire 30 account name andĩkarĩtwo kameme amount ĩkĩra ciringi 100 maũndũ maku maikare wega. Twĩna ndagĩka we o cigana ona ningĩ ndũĩ wenge ningĩ hũrwo ndakũhe ndagĩka 3 tũkĩrĩkia thimũ ciambĩrĩria kũhũrwo maitũ. Rĩu rĩ nĩ mũgũthikana. Nĩ twathikanire. Mwena ithandũkũ nĩ twokĩte na ndio tũgĩthikana. Na arĩa mena rĩo arĩa tũtiakorete maharĩrĩirie ũndũ to ũrĩa twabingire mathiko rĩu makĩamba kũrũgama. Aya ndĩna nĩ ũgũcokia kanyamũ kau uma nako ndiĩ nũ wakwĩra ũgĩkarute. Niĩ no nĩ njĩtĩkĩrĩtio gũikara itarĩ nako haha. Rĩu rĩ ũgĩkĩrwo mũgĩgĩthikana. Tũgĩthikana na tũkĩrĩkanĩra nao December marehe ciana. Kwarĩ mweri wa gatano date 15. Ciana ciĩke atĩa? Ciũkage makareha kũrĩ niĩ. Mageithie cũwe. Ngaikara nao December ngacoka magacoka gĩthĩ. Ciana cianoka? Ona ũmũthĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ? Ndirĩ ndaciona. Na nĩkĩo twĩ gũkũ? Na nĩkĩo twĩ gũkũ? Haya. Rĩu twĩna mũtumia wĩ gũkũ ũgwĩtwo Roselea Wanjirũ wa kuma kũrĩa bũrũri wa kũraihu kũrĩa gwĩtagwo Bellevue. Na kũgũrĩra ikĩpia? Acha nĩ kĩeni gwa kanini kega. Okay. Kanini kega arĩ oho? Haya. Okay. Rĩu rĩ ciana Wambui na Wanjirũ rĩrĩ wamona? Wanjirũ gatigirwo na mwaka. Rĩu rĩ nĩ mwagĩikĩirio kĩndũ? Onaki. Na rĩu na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ ndĩtwe nĩ werorwo wega andũ akorwo andĩia nĩ maranjigua tondũ haha hena ũgwati tondũ nĩ ciana ici nĩ ciana cia airĩtu nĩ inenehire akorwo cikĩrĩ ho igacoka ithiĩ wone ningĩ atĩ nĩ ciagũrwo nĩ ciahika na nyina ndagũrirwo gũgathiĩ atĩa. Nĩkĩo thaa ici ndĩroiga andũ macokanĩrĩre to deal na ndeto ĩno tondũ twahota gũkarehera ciana icio ũgwati na ti wega. Katiguo mũndũrũme nĩguo ana hena ũndũ ũngĩ ngwenda gũkwĩra. Nĩ ndĩroririe ndĩrerwo itũũra rĩ itũũra wena ndũkamake ũhoro wa itũũra. Okay. Mbarĩ yetagwo mbarĩ ya Njogu. Mbaũ ya mbarĩ ya Njogu. Rĩu ithe ndũkuona we hau we mũndũrũme nĩ ithe ndũrona hau ti hega
tondu ciana ici nĩ ikenenehire nĩ ma nĩ agima acio ithe gũgĩtuĩka atĩ ningĩ nĩ mahiki no nao Ona nĩ nĩ njugaga. andũ macoka rĩu ningĩ mahũthĩrĩrie ũhoro atĩ nĩguo na andũ nĩ moigaga matingĩra indo ciao anga gĩkĩ mũmenyanagĩre ũthoni-inĩ nĩ tuona ti wega na nĩkĩo tũrauga o mũndũ wothe agũagũe nĩ ũndũ wa ciana icio rĩu rĩ nenda ũhorere oro hau Njenga ndenda ũthiĩ na harĩa thutha nĩguo tũmenye nĩ atĩa hena andũ ndĩrenda ũthiĩ wone Lucy hena ngurubu ĩngĩ ngwendaga ũndehere rĩu rĩ aya rĩ aya nĩ atĩa wega ndĩreciria atĩrĩrĩ mambe maikare oro haha no makwamba gũikara oro haha rĩu rĩ we ũrathikĩrĩria rĩ nĩngũkwĩrĩte atĩ ndagĩka nĩ nini Lucy nĩ ũkwamba kuma naya kana aya nĩ mwambe mũkiume nĩguo gwagĩtuĩka aya gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ na tabarĩra nĩ tabarĩra ya Njanjo rĩu gũkũ kwĩna mbia tatiga rĩu wambĩrĩria kũigua mbeca ikĩgamba twi ohe mũndũ twi na rĩu nĩ tondũ tuma na tũrenda kũhe ningĩ atatũ ningĩ tũtigie andũ ana James Kĩmata Ngũgĩ nĩ ũkwamba gũikara na woe thimũ waga kuoya thimũ tũkũnengera mũndũ ũngĩ James Kĩmata Ngũgĩ tũkaiguaga James Kĩmata Ngũgĩ James wĩ mwega mwega mũno ũhoro waku niĩ ndirĩ na ũru nwanga we rĩu niĩ ũ ndĩrauga nwanga we tondũ niĩ ndĩ mwega rĩu niĩ nĩ ũramenya nũ ndiramenya nũ ũrutaga wĩra ũrĩkũ ngoo njigĩte kajimu karatina kajimu ngoo njigĩte gym ngoo ndĩ gym instructor koguo wĩ andũ arĩa moya mahiga na rĩu mũthenya wa Saturday ira rĩ ira Friday rĩ he mwanake ũratigire thimũ yake hau jimu-inĩ na rĩu rĩ rĩu ndũĩ ndimĩonete tigana na thimũ niĩ ũyũ nĩ Man Nyari ũrakũhũrĩra thimũ tigana wa kameme rĩu rĩ he handũ gwĩkĩrĩte igana rĩaku handũ njigĩte nĩ ngoragwo ngĩgeria we o kĩroko ũkwendaga mbia cia gwĩka atĩa ndore kana no cioneke nienda ndũĩ nĩ gakorwo kajimu kanini rĩu ũkwendaga atĩa ũndũ ndingĩgũra nyamũ njararamie jimu ĩno ũkwendaga mbia ta cigana 100,000 magana merĩ ũcio ũguo no cinjigane haya tarora thimũ-inĩ yaku na ihenya message nĩamba gũtheria mũgambo ndakĩona 300 150 igĩrĩ we ũgũkĩendaga merĩ ndũgĩcokia igana rĩu reke nĩ ngwĩbanga o kaũndũ kangĩ we alright niĩ karatina ha jimu ĩkoragwo ha o gũkũ taũni haya koguo ingĩũka no njũke njoe mahiga maita maigana ona niĩ ũige mwĩrĩ wĩ proper congratulations my brother nĩ ndakena mũno nĩ kamene haya rĩu ũcio kajimu gake nĩ egũkarũrũmia na andũ angĩ atatũ mũndũ ũgwĩtwo Anastasia Mũmbi congratulations na mũndũ ũngĩ ũretwo Bernard Moikia congratulations acio nĩ andũ atatũ rĩu twatigia andũ aigana ana rĩu ndĩrenda we wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 303080 account name andĩka rĩtwa kameme amount igana rĩmwe nao rĩu nĩyo rita rĩa mũico tũkorwo tũgĩkĩrĩkĩrĩria maũndũ macio na nĩ ndakorwo nĩ agenia atakwa mũrĩega ũhoro wanyu nĩ mũnyuĩte cai nĩ mũnyuĩte cai atĩ mokire makĩnyuaga
Ate mokire make no make ke microphone ino mokire makireraga ni kunyota ni masaririo heni muro da kwiyaria koiga ni uranyo riu ri inyuĩ muti microphone yaku itara aria tuigue ni ri muthina kindirikana Pake haria koragwo wĩhithĩte. Ni ngoragwo ndehithĩte gũkũ. Ndakena nĩ kũmuona. Maithe nĩ twakena. Rĩu we ũrũgamĩte wĩtagwo ũũ? Njĩtagwo Catherine Waithĩra. Catherine Waithĩra kuma kũ? Kuma kũrĩa Kamango Ndia. Na no ame ndonire bara kũu ithondeketwo gũthondekwo. Ithondeketwo mũno rĩu thaa ici nĩ rami. Kũu gwĩ sawa ona ndĩrakenda gũigĩrĩra gaburoti na hau. Igĩrĩra nĩ nyingĩ. Mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo DK Karanjo ũranjĩraga ũhoro wĩgiĩ kaburoti na hau ĩ. Nĩ ngoka wiki ĩno ĩngĩ nĩ ngũka na ngatiga ndamenya kwanyu. No nginya wĩ karibu sana. Nĩ mũrĩ ngũkũ ici cia kũhikania? Ĩni. Alright, nĩ ngoka ngĩkuaga mũnyenderie nyuma. Rĩu rĩ we nawe wĩtagwo atĩa? Rose Wanjirũ Ndung'u. Alright. Nawe? Hana Wambui Ndung'u. Hana Wambui Ndung'u. Na niĩ njĩtagwo Man Nyari. Kũhana atĩa kũrĩa mũciĩ? Ti kũũru nĩ kwega kwĩna thayũ. Niĩ na niĩ ndĩkĩrĩ na thayũ. Nĩ mũrairio wega? Rĩu rĩ rĩu nĩkĩo ndĩrakiuga rĩu tũgĩũke nĩguo tũkĩarangia hanini. Na niĩ ndirĩ na ũru. Na maũndũ nĩ mahanĩkaga. Na maũndũ marĩa mahanĩkire Wambui mwena wa Njĩrũ rĩ mũndũ endaga kũriganĩrwo nĩmo tũka move on na mũtũrĩre. Githĩ tiguo? Na reke nyambe ndĩmwĩre kaũndũ kamwe tondũ nĩ mũgũkũra. Rĩu ta ĩna mĩaka igana Wanjirũ? 17. 17. Wambui wĩna igana? 21. 21. Rĩu he hĩndĩ mũgakorwo mwĩna mĩaka ta ya Lucy kana ta mĩaka itũ. No wambĩrĩrie gwĩtwo anga nyina wa Ndung'u anga kĩ ũguo nona rĩu na nyina wao rĩu mwetagwo nyina wa andũ na mũgakorwo mũrĩ aciari. No he maũndũ tũngĩka thaa ici twage kũrora magatũrĩa thutha-inĩ. Nĩ mũrona ũguo? Rĩu koguo nĩ wega twĩbange. Rĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ Ndung'u rĩ no Nĩ baba witũ. Ndung'u eku? Nĩ ahurũkire. Ahurũkire, poleni sana. This year March. Poleni. Rĩu mwĩna no mũkũrũ haha Wambui na Wanjirũ reke menye Wambui nĩwe mũkũrũ. Nĩ njũĩ Wanjirũ nĩ kanini. Rĩu rĩ mamu wanyu nake nĩ apacire onake. Mwaka ũrĩkũ? 206. 206. Cũcũ wanyu? Nake nĩ apacire. Rĩu mũikaraga nao? Angu rĩu tũikaraga gwitũ. He mũndũ ũrĩa ũrahika haha? Kwa mũgĩikaraga o kwanyu kũu kwa mũthee Ndung'u? Okay. Ndung'u nĩ ahikanĩtie rĩngĩ mamu wanyu akua? Aca. Alright. Rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ mũĩ andũ acio angĩ mwena wa kũrĩa mamu wanyu umĩte nĩ mũĩ nĩkũ? Aca twarĩ anini mama akipass. Rĩu he hĩndĩ mũrĩgũrwo mũrĩthiĩ mũcemanie na macarita maya gũtuĩke nĩ mũkũgũrwo. Mamu wanyu rĩ akorwo ndagũrĩtwo nĩwe mũtingĩamba kũracĩrio? Nĩguo. Tika nĩ mũranyita nĩ ũranyita? Nĩ wega tũtherie. Koguo rĩu kĩrĩa twĩka nĩ wega tũmenye na kũrĩa nĩguo kũngĩgoka kĩũndũ gĩkĩ twambe tũthiĩ tũikie kanyamũ kũrĩa nĩguo twĩke tondũ kanyamũ kau mũngĩgacoka mũracĩrio na mũtiĩkĩte atĩ kũrĩa mũkambĩrĩria kwa ũmwe na tũtingĩenda ũhoro ta ũcio. Githĩ tiguo? Rĩu nĩkĩo ndĩ haha nĩguo tũmenye ũhoro ũcio ũrĩa ũgũthiĩ na mbere. Koguo karohe mũndũ wa mahĩtanĩria ngana ũhoro ũcio tũtige rĩu mwakĩnenehire. In the next few years mũgũkona kwanyu. So nĩ wega andũ okohe mũndũ wahĩtĩirie ũrĩa ũngĩ nyuĩ mũtigakuithio baggage ya mũndũ. Okohe mũndũ macokanĩirie nyuĩ mwarĩ anini and you don't know. Githĩ tiguo? Hau nĩ ndaria ta mũthuri? Kwanza andũ maikare marĩ kĩndũ kĩmwe. Rĩu rĩ Lucy ndehera andũ acio angĩ nĩguo tũhoe nĩguo tũrĩkanie na andũ aya. No mbere ĩyo nĩ ngwendaga kwamba gũkũririkania namba cia Farmhold Ventures. Ndamenyithio nĩ namba nĩ andũ marenda 0703 55 44 33. Ũgĩe mũgũnda kũrĩa Matu 0703 55 44 33. Na ũririkane kĩaya gĩa 50 by 100 nĩ ciringi ngirigana rĩrĩ. Ũkarĩha 50 ciũngĩ ũkarĩha kahora. Rĩu rĩ ndĩrenda kũririkana andũ arĩa maima thĩinĩ wa haũlũ
na nĩ njũĩ nĩ maĩkĩte maũndũ macio na magakorwo makine ndenda tũrore mũndũ ũrĩa tũkũnengera ngari tũnengere mũndũ ũmwe ngari tiguo Njenga mũndũ ũmwe tũkũnengera ngari anetwo Rosemary na bid yake nĩ 6158 ketomwite 6158 aya rĩu Wambũi gũkũ nĩkuo probox ikoragwo mwena wa Njĩrũ rĩu koguo na niĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩu ngamwĩta gũkũ ndĩmũnengere aya Nafula ndoe thimũ we nawe nĩkĩĩ mũndũ Nafula ndoe thimũ Nafula Hello? Nafula Yes, how are you I'm fine, thank you. umekuwa ukishiriki katika How Low Nimekuwa uko wapi uko wapi niko kwa soko. Soko gani ya wapi Kwa soko huku Roysambu. Roysambu Yes. kuna message umepata kutoka kwa How Low Sijaona message sasa huyo anakupigia ni Man Nyari kutoka Kameme FM congratulations wewe ndio successful bidder wa Probox 2015 haya tutakuelezea vile utakuja kuichukua sawa salimia watu wa soko na uambiwe wamesalimiwa na Man Nyari Sawa. haya ucio nina ucio chonjo ni akigĩa na Probox haya ing'otore nacio ndĩ nacio na nyambe ngũririkanie atĩ rĩu twĩ gũkũ kwa Njanjo na ndĩ na andũ me haha rĩu rĩ tũiga ndeto ehana ũguo nengera mũtumia microphone rĩu rĩ mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũtindaga ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ no wende kuona twana twa mũirĩtu waku gwĩtagwo atĩa Na Njeri Kariuki. ana Njeri Kariuki twana tũu no wende gũtuona ũmũthĩ ũmũthĩ ũngĩigua atĩa ũngĩtuona Ũngĩigua gũcokeria Ngai ngatho tondũ ngoretwo ngĩhoya ihinda inene mũno kuma mwaka wa 2006 na nginyagia ũmũthĩ ndirĩ ndona ciana icio. alright rĩu ciana nĩ ndahota gwĩciria ngũnengere na nyambe ngũririkanie atĩ Pastor Robert na Gladys kanitha wa Christ Fullness Center kũrĩa Gĩthũrai 45 rĩu nĩ magakorwo na gĩthomo kĩnene mũno na igakorwo mũgeni wa gĩtĩo agakorwo Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a mũthenya wa rũciũ nĩguo mũthenya wa Sunday nĩ harĩa Gĩthũrai round about 45 rĩu ũingĩre harĩa erekeire mwĩhoko harĩa kũrigania thukuru-inĩ wa Fountain Junior Academy kũu nĩkuo kanitha wa Christ Fullness Center ũkoragwo koguo mũthenya wa rũciũ nĩ ũgakorwo na gĩthomo kĩnene mũno koguo tũcemanie kũu mũthenya wa rũciũ kanitha wa Christ Fullness Center harĩa kanitha harĩa thukuru-inĩ wa Fountain Junior Academy rĩu macio nĩmo maanĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ cũcũ rĩu rĩ ndona tondũ maithori nĩ maraitĩka rĩ nyambe ngũnengere kĩ kau rĩu rĩ niĩ ndirenda wanjĩraga wendaga ũna ũ Rũciũ wa Njirũ na Wambũi rĩu rĩ ciana icio nacio rĩ nĩ cianenehire na gũtirĩ mũndũ umĩte thĩ ĩno me muoyo agwĩte ti hega ndacokeria Ngai ngatho tondũ ndahoyaga Ngai ngamona me muoyo nawe ndũkanoime thĩ ĩno na nĩ ndikanoime thĩ ũtamonete rĩu rĩ kairĩtu gaka rĩ ũyũ akĩrĩ Wambũi ndamuona ana nyina ũyũ nĩ Wambũi kairĩtu karĩa kangĩ rĩ ũcio akĩrĩ wa Njirũ Ngai nĩ mwega rĩu ndũmũnengere oya microphone ĩyo ũguo nĩguo gũkũhana gũkũ kwa Njanjo Wambũi ũyũ nĩ cũcũ wanyu nĩ aikario gĩtĩ-inĩ hau ũguo na Wambũi he kaũndũ kamwe njugire na ũcio nĩ cũcũ wanyu no nyende you console your grandmother gũtirĩ cũcũ ũngĩ atĩ wa mwena wa mamu wanyu ũkona tondũ cũcũ wĩna erĩ
Rĩu ũcio cũcũ maũndũ make nĩ twamũrĩkĩria na tũgakĩra Ngai nĩ wega. Na rĩu no Ngai arakĩgoca gũkũ kwa Njanjo. Na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Ũguo nĩguo kũhana gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tabarĩra ya Njanjo na ngwĩciria ndĩna ngacibũ ingĩ nĩ irabatarĩkana mwena ũcio tũrabatara ngacibũ enayo alright. Ũguo nĩguo kũhana na tũgacokeria Ngai ngatho na njĩra ya mwanya mũno. Alright. Cũcũ horera oro ũguo na Ngai akũhe thayũ. Cũcũ horera oro ũguo ndagĩka ĩmwe. Alright, thank you. Na ndĩrenda tu ũrĩa mũndũ gwĩtwo Victoria wa Ndũng'ũ ambe oe mbeca ciake. Tũcoke tũtigie andũ erĩ. Ndikwenda gũthiĩ na mbeca ciene Victoria wa Ndũng'ũ. Alright, Victoria wa Ndũng'ũ. Victoria wa Ndũng'ũ ambe oe ing'otore ciake. Coke tũtigie andũ aigana andũ erĩ. Victoria. Hello. Victoria we mwega? Ndĩ mwega. Wĩkũ? Ndĩ Mũrang'ano. Haya, ũyũ nĩ Man Nyari. Ta rora thimũ yaku kana hena mbia. Ya, nĩ Man Nyari. Ndũrore. Ngai mwathani. Icio nĩ ciaku. Wĩkaga atĩa? Ngai, nĩ ndaciona no 150. Wĩkaga atĩa? Wĩkaga atĩa? Victoria wa Mbũi, Ngai. Ngai mwathani. Haya, Wambũi kĩambe akenagĩrĩre mbeca ciake. Acio angĩ erĩ nao nĩo twatigia nĩguo tũhinge rĩrĩa gũgũtũma thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 3038 account name Kameme. Maũndũ maku maikare mechonjo. Cũcũ. Komakiri atĩa? Tikaire tu gaku rĩu no hana mwariguo biũ taruta kamaski hanini mwana itu. Nĩ biũ. Rĩu rĩ maũndũ macio mangĩ nĩ tũgũbanga. Tondũ rĩu nyina ndagĩkĩte gũtia kĩrutithwo kanyamũ. Na tũtingĩtuĩra mũndũ wothe tondũ rĩrĩ mwanake o wothe oigaga atĩrĩrĩ nĩ ngathiĩ gũtwara kanyamũrũ. Rĩu koguo maũndũ magakora Ndũng'ũ makamũhinyĩrĩria. Rĩu rĩrĩa tũgwĩka rĩ rĩu njarĩrie ciana ici na mũthikĩrĩrie na that is your cousin mũthikĩrĩrie. Tondũ Ngai nĩ arĩ mũrathima na thuri. Kĩndũ kĩa mbere mũmenye ũrĩa mamu wanyu akamba kaũndũ kau ambe athiagũrwo twĩ hamwe. Na inyuĩ mũcoke mwĩke atĩa? Githĩ tũkuona nĩ hauma na bata mũnene mũno wa cũcũ wanyu tũmuone. Tondũ mũngĩgathiĩ mũgũrĩre mamu wanyu kũ. Githĩ hau ti hega? Tũirĩtu nĩ mwakena nĩ kuona cũcũ wanyu. Na rĩu rĩ ũyũ ena kiugo angĩmwĩra gĩa kũmũrathima. Cũcũ nĩ tũgũthiĩ na hau thutha nĩ ũkũmera ciugo cia kũmarathima. Kiugo kĩrĩa ũngĩarire mwarĩguo wĩrĩ aya mathereme hagĩkorwo handũ hatarathiaga wega ũmohore. Githĩ tiguo? Mwara wa Wanjikũ nĩ akinya tũthomerwo mohoro ma thaa 3 cia rũcinĩ. Niĩ nĩ ndakena. Rĩu atũgwĩka rĩ ona maũndũ macio mangĩ tũgakĩoya na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Ndũkamake. Andũ indo nĩ Ngai ũheanaga. Aya magatuĩka mirioni aya ũrona haha. Mũtuge amen. Rĩu niĩ ndĩrenda kuma